can't just sit here and listen to you repeating the same lies by him. It's unfair. So you can as well walk out if you don't wish to respond to what I have said. Giikaro gia kamiti ya kihoto na watho bunge-ini gia kuhunga makamishona IEBC mahori kurumirira ihoya ria kwenda kuamurithio kwa makamishona acio. And we are also ready. We are also ready, Chair. Order Commissioner Letangule. Come on, also give us time. Just hold so on. that we are must together put this also. thing in perspective so that we are all clear. Mr. Chairman, I want to apologize for that misstatement. Ihoya riu rietemanite wikaro-ini kia bunge ni barasa Njukaniriro agikuruhania makamishona acio na kwaga uigiririku akiuga ati mationanirie uigiririku hindi ya githurano kihituku. We are further concerned by the timing of the petition. No nditimurano yambiririe thutha wa mwikiriri giti wa kamiti ino Samuel Chepkonga kuria makamishona IEBC ninge macokie ciuria iguru ria riboti ya mutari wa mathabu Edward Ouko makamishona IEBC makiuga ati megwikinyitie guku o kwariria iguru ria irua ria Njukaniriro. Now you are reading the Auditor General's report selectively, and if you need us to respond to this report, we can go back, give us another date, we come back and give you a detailed report. You are treating as if he's telling the gospel truth. He is a liar. He lied about the court order. He lied about those equipments. No makamishona IEBC no matitithĩtie kuregana na maria meriga gutemanio ni Njukaniriro mwikiriri giti wa IEBC akiuga ati Njukaniriro ndonanĩtie ũira o wothe. That all this mud being thrown in this commission is false. This commission is competent. Njukaniriro ine riake akuruhanĩtie makamishona othe kenda IEBC na kwaga uigĩrĩrĩku akenda mathuthurio othe hamwe. Ona kurigwo makamishona aya magatĩtĩrithia ati o commissioner agĩrĩirwo nĩ gũthuthurio arĩ mũndũ kĩũmbe na kwĩrwo ikinya kĩũmbe kĩwatho. These guys are just very idle, Mr. Chairman. They are incompetent themselves. Because if they looked at it, they would have seen that this commission is competent. Mr. Chairman, in other words, the petition is just a useless process. Just throw it out on that merit. Thank you very much. He's trying to allocate joint culpability, and yet Article 251 requires him or her to set out the allegation against individual commissioners. Ona kamiti ya mwanya ya Amemba 18 ya bunge ĩrerĩga kuumbwo kuruta mwerekera wa IEBC onayo nĩ yambĩrĩirie ciikaro ciayo orĩrĩ makamishona amwe marerĩkana nĩ morĩtie maheo kĩgĩna kĩao getha mehere iturwa-inĩ ciao na njĩra ya gĩtĩo. Ona kũrĩ ũguo gĩikaro gĩa kamiti ĩno ya bunge ya watho gĩcũngĩrĩirie nĩ gũthiĩ gĩikaro-inĩ gĩa keheri nĩgetha kũhe makamishona acio kanya ga gũtarĩria ũrĩa marenda gũgĩkinyanĩra atĩ nĩ mekwehera iturwa-inĩ ciao. So you must appear all of you to defend this. Kamishona Yusuf Nzibo na akiuma na ihinda iritũ angĩtetera kuumana na gũkũrũnio gwake na ngukumio ya Chicken Gate. I've had a very distinguished career in this country, and I feel very hurt, knowing very well that I went to visit Smith and Osman with a colleague of mine who has since died. He bled almost to death. Thutha wa gĩikaro gĩkĩ kamiti ino ya IEBC rĩu ĩgacoka mbere ya kamiti ino ya kihoto bunge-ini wa kerĩ kiumia tũrorete gwetetera igũrũ rĩgiĩ riboti ya mũtari wa mathabu Edward Ouko. No kamiti ino ĩkauga atĩ ndĩakuruhanĩrio rĩrĩa riboti ino yaharagĩrio. Ngiribotera Inoro TV rĩtwarĩkwo na Macharia wa Gacuru.